Hĩndĩ ĩrĩa waki wa barabara ya Maumau na ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie kaunti-inĩ cia Nyandarua, Kiambu, Murang'a na Nyeri wambĩrĩirie, kĩĩrĩgĩrĩro gĩa aikari a kaunti ici gĩa atĩ ũkui na ũthii wa na mbere nĩ ũkũgacĩra kĩarĩ kĩnene. Makĩria ma mĩaka ĩtatũ thutha ũcio, waki wa barabara ĩno ya kilomita 540 ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ kĩgagayo kĩrĩa kĩehereirie makĩria thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kũiyũkia ũtongoria. Kwĩrĩ wĩra mũrute, no the challenge nĩ atĩ rĩu thirikari ĩno yoka yakora kwĩna mathĩna ndĩhotete kũmĩhe rĩu mbeca cigana kĩgĩna kĩu. Thota rĩu supplementary ya mbere yaheirwo mirioni 200, rita rĩrĩ ina milioni 134. Contractor aradai milioni 500. Therefore gũtirĩ wĩra ũngĩambia. Thabarĩ itũ ya gũtuĩkania barabara-inĩ ĩno yambĩrĩirie mwena wa Njabine kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gũkũ gũtirĩ na mĩhang'o oro yothe ya kuonania atĩ waki wa barabara ĩno nĩ ũrathiĩ na mbere. Kumanagia na ũrĩa maũndũ makinyĩte harĩa tũrĩ, ĩkoretwo ĩtarĩ kĩgirĩko na thĩna kũrĩ ithuĩ. Barabara ĩno ona kabo ĩngĩagikarire ũrĩa yarĩ gũkĩra ũrĩa yenjũranirio. Matũigĩte mũno kuma rĩrĩa twanjĩrĩirio, ona nduthi citũ itirahota kwambata harĩa. Kaunti ya Nyandarua nĩ kaunti ĩrĩ na ũtonga wa irio, na arĩa mĩgũnda yao ĩrĩ kũrĩa barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie marĩ na ũritũ mũnene kumĩria irio nĩ ũrĩa barabara ĩno yendirwo na ĩgĩtigwo ĩtarĩ njake. Wakorwo nĩ ikũnia rĩa waru katabo tũragũrĩrwo ciringi 2,200, na korwo barabara nĩ njega tũngĩgũrĩrwo ciringi 2,800. Transport ya igũrũ ĩrarĩo nĩ mũndũ wa nduthi na kĩarakarĩa ciringi 500 akainũka mũnogu mũno. Korwo nĩ kumĩria irio citũ nĩ thĩna, okorwo nĩ bara cia kũingĩra iria twahũthagĩra tũkiumĩria irio imwe na itiekĩrirwo korobeti, so kwaura tũtihotaga kuma. Okorwo nĩ nduthi no ũhũthĩrire handũ ha gũthiĩ ha kilomita 3 ũthiũrũrũka kilomita 5, no nginya mũndũ wa nduthi akũrĩhie goro. Barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie mũtitũ-inĩ ĩkanyitithania Njabine na matũũra ma Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Na thengia wa ũthaka ũrĩa ũrĩ kuo wa gũkenia maitho thabarĩ-inĩ ĩno, aikari marahũthĩra barabara ĩngĩ magĩtigĩra kũremerera nĩ ũndũ wa mbura. Kuma ha gũthiĩ Njabine nĩ kĩndũ 150 kana race, no ũngĩgera barabara ĩno ya flyover nĩ kĩndũ 300. To kuma rĩa mbere ũthondekwo rĩ nĩ kwambĩte mũno rĩa merekega na mbere na nĩahĩtũkĩrio tene. No mwena ũyũ ũngĩ wa Gatanga, dalili cia atĩ barabara ĩno yarĩthiĩ na mbere na gwakwo nĩ ironeka, mĩhang'o ĩno aikari makiuga yacokereirie ciumia nini hĩtũku. Agĩthiaga kuo kwĩrorera, ngona bara ĩno nĩ ĩgatũteithia mũno, ona korwo tinie to no tũragĩkũra rĩ, ciana citũ na ciana citũ rĩ nĩ makonaga. Gũkorwo mwena ũyũ ũĩkaine mũno na ũrĩmi wa macani, mehokaga irio kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua iria ikinyaga gũkũ na thogora wa igũrũ makĩria nĩ kũrĩa iragererio. Waru ciarehwo na kũrĩa magĩra nĩ cirĩkorwo na raithi mwena gũto, matuĩka gũtũrehera magoka gũtwenderia na bei raihu nĩ ũndũ wa maguta. Ona ũndũ ũcio ũngĩ ndũĩ rĩu no tũgũtuĩka thoni na kũrĩa rĩu tũtikũhikia andũ a gũkũ rĩu tũkwambata nakũ, ũguo rĩu nĩ tũgũkorwo tũrĩ athoni nakũ na nĩ tũgũkena tondũ rĩu nona maũndũ namo nĩ magira. Kuma Gatanga, barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie icigo-inĩ itiganĩte cia kaunti ya Murang'a ta Kĩgumo na Kangema. No nakuo aikari a matũũra maya maratetia thirikari nĩ kũrũgamia waki wa barabara ĩno. Bara ya Maumau itananjia kwĩnjũrũrũkanio menjũrũrũkanirie nĩ mũrona ũrĩa kũhana nĩ yarĩ passable, but for now ndithiĩkaga ona tũgera kũrĩa ngĩka igũrũ andũ a nduthi ngari cikinya haha ikegarũrũka. Rĩrĩa barabara ĩno yathũka tuthiaga kũrĩa barabara tũgeraga tuthiaga mairo 15 kilometers na gaka nĩ ga kilomita 4. Gũkũ nĩkuo gũkuĩte miungu ya iratĩ na icicĩ ya maĩ marĩa mararorio kaunti-inĩ ya Nairobi. Maumau ĩrĩ o itũ, Maumau thirikari ĩna bata nayo nginya gũtũkĩra nĩ ũndũ wa infrastructure ici ireka. Teno ĩ haha ya Athi Water mangĩenda gũka mbura ĩkiuraga matingĩhota gũkinya, nĩ nyamũ worth billions. Ĩngĩũka ĩtuĩka vandalized, access ya gũkinya haha matingĩkinya. Kũringana na aikari, rũhonge rwa KTDA nĩruo rũrehinyĩrĩria gũthinga marima na gũthondeka kũrĩa kwĩhĩrĩirie mũno nĩguo thoko ya macani ndĩkahotome. Harĩa mahĩtĩirie mũno nĩ atĩ yatuĩka nĩ yaheo contractor mekire earthwork across the line ya Maumau, makĩenjũrania mahiga mothe marĩa twekĩrĩte through KTDA. Meja
magicoka magitiga bara. Na riria kwaira ngari icio rimwe ni iremagwo ni gutugirira macani na tugukua tutware kundu kuraihu. Rugendo-ini rwitu turakora kundu kumwe na kumwe gutigitwo na rami ya tene na kuria kungi kwenjetwo gugatiganirio undu uri ikari marauga ucungiririe matura kwahuranio. Tukite guku kurora aciari taru toka guku ntugakorwo twina mathina maingi taru tutigaga ngari taru tutigaga ngari tuona tutingihota guka na ngari tauni nguhi ni iranyitwo rungu. Taru itura riri icici riumiriro riao ni mununga na nuona mununga na kuu nakuo gutire njira. Riumiriro riu ringi ni njira eno ya guthikiruri nakuo gutire njira. Koguo mundu murwaru wi haha itura riri icici angihitia rwari utuku no akuanirwo. Kuma Murang'a barabara eno etwikanitie nginyagia mwena wa Ihithe kaunti-ini ya Nyeri kuria aikari makoretwo magitabania mirurungano kuona mathina mao no ta ma aikari a Nyandarua, Kiambu na Murang'a. Barabara iria yakagwo kumanyitithania na kumahuthiria miturire igitwika mugaru noguo. Tiga ngumba eno itoe kura marari kungania ngumba mau ni mahiga maroka goita marahura hura. Ati ni mahiga ni rami. Ko ino ni rami na ne ngumba. Uro na barabara we hana atia. Njira yothe kuma haha nginya Mukarara ni ya macani matheri na ni muturi mahuku. Ngari tirathi. Thina wao munene wambiriirie riria maabitha a maria maturigiceirie mambiriirie kuregana na Waaki uyu ni tondu ni uguthukia maria maturigiceirie na makiria nyamu iria cikaraga mutito-ini wa Aberdares. Na mutito ni tumenyereire na mutito cio no ngithie ni muthaka ni tumenyereire tondu andu magituraga mathia kuo na matithukagia mutito. Ona no makoma magikira ibao makauga ha niho nyamu ihitukagira tondu nyamu kuri hari ihitukagira na mathaa mari ihitukaga. Kono makoma magikira ibao na kuria marauga ati anga ni kuri na mai marahituka ni mekire flyover. Waaki wa barabara eno tanambiriria aikari no mamihũthĩraga na gũtiana igwĩka ngucanio yao na nyamu. Mwĩhoko wao wari ati barabara eno yarĩka nĩ ĩkarahũra ũgendi, mwĩhoko ũyũ makiuga ũhanĩte ta wathatirio. Koni yakirwo itũra rĩrĩ kũru mũno tũngĩna mabengi gũkũ, ma petrol station gũkũ na indo nyingĩ nginya manyũmba ma gũkomborithia na tutwike andu agukura. Gukorwo aikari a kaunti iria barabara eno egereire mari na thina omwe marenda atongoria aria mathurire manyitane na matigirire waki wa barabara eno ni wacokereria. Barabara eno Uhuru atanauma ni yathimitwo na igekirwo bekoni. Tukoria bara iri gwikirwo bekoni undu uri ungitigara niki ni matinga guka. Kaundu gaka kangi gacokire guthie niko turage ni kari gaka gacokire guthie ugituika ati bara ndigwakwa ganema ni mauga ngaki yekiragwo bekoni na enema matiakirikirie maundu mau. Bara iyo hindi iria ikarika ikahingura Murang'a kaunti iyothe na hingure Nyeri iyothe. Koguo matige guturekereria ati mau ati nie to gwakwa ni kwandu marakua manoni ndiraria. Barabara eno ya mau yari huthire muigana wa ciringi bilioni 30 na yari korwo ikirika gwakwo mbere ya mwaka wa 2024. Bara eno no nginya igirirwo mbeca irahutika. No nginya igirirwo mbeca kuma bilioni 1.5 nginya bilioni 2 nigetha igie na impact. I just want to request them to be patient on the development of these roads as we fix these issues, because we cannot borrow any further, and we made a conscious decision that we should not borrow, and because of that conscious decision of not borrowing, the sector that has suffered most is the road sector. Kilomita 50 kuma mwena wa Ndonyo Njeru kaunti-ini ya Nyandarua nginyagia haha riumiriro-ini ria mutito wa Aberdares mwena wa Ihithe kaunti-ini ya Nyeri niho hatumite waki wa barabara ino ya mau ukorwo ukirugamio. Aikari mari na mwihoko ati thirikari ni gukorwo igietha kihonia na barabara ino yakwo na niguo ikorwo ikirehe uthii wa nambere kaunti-ini iria itwikaniirie. Ngiribotera Inooro TV ndi mwena wa Ihithe Tetu kaunti-ini ya Nyeri, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.